Negado mwiroreri ni undu wa gukorwo wi mitambo ine ya sheseni ya mahiga matatu ha ni ho tugicemanagia oro muthenya wa juma shi hadatha emwe tugakorwo tukimenya maundu matiganite megie watho ni thini wa tafarira ya shira na kihoto ngwiraga no muhaka ukamenya kihoto giaku ukamenya mawatho ma bururi niguo riria wekora hatikaini ukahota kwihatura ria kwangetwo aboi wa bogwa thini wa tafarira no dikoragwo ndiika ni ngoragwo na wakiri kuma Mainge Kamau and Company Advocates orio tufundithagia maundu matiganite megie watho ningwiraga kaingi ugikona kiuria maoni kana matetoro mothe no utwandikire kuri namba itu ya SMS ni hingure mathaoro mothe kana uingire theini wa Facebook page to ni Three Stones TV ona kana theini wa Twitter handle to ni @ThreeStones_TV wakiri waboi kwero atia kwero muno waboi ndira uru urio kuo ndio kuo kimya kiu kigima turi okwega tumenyereirwo ni mwathani twi na thayo na ni ndire okuo ni twakinya kahinda kangi tuthome maundu megie watho na haha njugaga oko he undu mundu egwikaga tondu ni turabatara gutu gwake atege gutu athikiririe niguo amenye maundu maria mamugiaga utwira watho wigoro muno niguo uguo gukoro twi haha tukimuhekerera kigie watho ni afati akorwa tegete gutu niguo athome ukaundu ni horoama na nikio njiraga muthikiriria matikoyage program ino na itheru tondu gwika consultation kwa wakiri mundu umwe diwisha kwa wakiri hagia less than 5 ithaa rimwe na riu cio ino ni undu wa tugino tana wa mahi station ya mahiga matatu tumaheaga free of charge ni undu wa station ino ukorwo ya bururi na yendete ukorwo githomithia muingi koguo watore ngiuga waboi ona umuthi ni iria tugaga na githungu special edition na ni wega mundu wothe athikiririe tondu maundu maya tuguthoma haha ndiwisha kwi handu hangi mundu anakorana namo na ni wega okiuga kiria tugukorwo tukiuga haha kigi watho gituike ya kuguna o mundu na uria ungi uguthikiriria niguo thengio muno wakiri muthenya o muthe ndirenda tukorwo tugicokia ciuria kuma riria twahingurire mwaka ni tukoretwo na tabarira citiganite na tukarĩria maundu matiganite na theini wa tabarĩra icio rĩngĩ ni undu wa mathaa mwĩroreri tutihotaga gũcokia ciũria ũguo muthenya o muthe ndĩrenda ciũria iria ciothe tũkoretwo tũkĩamũkĩra theini wa show iria tũkoretwo nacio tũkorwo tũgĩcokia ciũria cigana ũna ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ ũkuona wĩ mwega hau nĩ hega mũno tondũ ciũria ici nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ na twagĩcirora nĩ tuonete nĩ ciũria cia bata na nĩ wega andũ aitũ ũngĩona mũndũ akĩũria kĩũria nĩ kuuga atĩ nĩ akũrũmagĩrĩra tabarĩra ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere na nĩ aigua tabarĩra ĩyo ĩna ũguni tondũ mũndũ angĩhota kũũria kĩũria atagunĩkĩte na kĩrĩa gĩgũthomithĩtio ona ũguo nĩguo mũrutwo amenyaga kũruta kĩũria he topic ĩrĩa yathomithio ona kĩrathi njiguaga mwarimũ auga wona haga kĩũria nĩ amenya either matinanyita kana hena kaũndũ ndugatarathiĩ wega. Nĩ ũhoro wa ma. Thengio mũno wakiri. He hĩndĩ twarĩ na ndereti ya disability kana wathe. Na ngwĩciria icio nĩcio ciũria ndĩrona ciĩ nyingĩ ũguo nĩcio ngwenda twambe twambĩrĩrie nacio. Mũndũ haha aratwĩra hello wakili, I'm disabled and haven't been able to access or get any help from the government. Nĩ mũndũ wĩna wathe no ndahotete gũkorwo akĩamũkĩra ũteithio oro wothe kuma gwĩ thirikari na thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo ya disability nĩ wagwetire ngurubu cigana ũna iria mũndũ wĩna wathe kũringana nĩ wathe ũrĩkũ wĩnaguo ũngĩhota gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ngurubu icio nĩguo hihi ũteithio ũrĩa ũraheanwo nĩ thirikari rĩ ũkorwo ũkĩwamũkĩra kũhetũkĩra ngurubu icio ũguo aroria angĩteithĩka atĩa wa mbere ndaugire hĩndĩ twagĩrĩria tabarĩra ĩyo nĩngũririkana wega mũno tũkiuga nĩ tũrĩ watho wĩtagwo Disabilities Act People with Disabilities Act na nĩguo ũteithagĩrĩria kana ũtũtongoragia tũkĩaria maũndũ megiĩ ma andũ arĩa mena wathe na katiba itũ thĩinĩ wa kĩrĩa twĩtaga Bills of Rights kana kĩhoto kĩa mũndũ kĩũmbe gĩcunjĩ kĩa 56 nĩkĩarĩrĩirie ũhoro wa mũndũ wĩna wathe na nĩ twaugire atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ mũndũ wĩna wathe wa mbere akoragwo gĩcunjĩ-inĩ kĩa andũ arĩa metagwo marginalized na andũ arĩa marginalized kaingĩ thirikari yugaga nĩ atumia ciana mũndũ wĩna wathe na mũndũ wa kuma rũrĩrĩ kana ndũrĩrĩ ici cikoragwo citarĩ na andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri acio nĩo metagwo marginalized na thirikari thĩinĩ wa devolution nĩ ĩthondekete mĩtaratara ya gũteithagia ngurubu icio cia andũ arĩa metagwo marginalized matongoretio nĩ andũ arĩa mena disability na wathe o wa mũthemba o wothe ndũkũranagwo atĩ kwĩ wathe mũnini kana mũnene mũndũ wothe wĩna wathe either nĩ mũnini akĩona kana nĩ wathe mũnene ũcio nĩ aingĩrĩte gĩkundi kĩa mũndũ wĩna kana marginalized group na wa mbere ndaugire
thini roho gero wa social services ni gukoragwo na department ya kumenya ma, na gucokaniriria andu arĩa mena mawathe na ndegura muno yandikithie kuo na ni gukoragwo na provincial administration ni makoragwo na roho gero wa provincial administration rwitikiritio kuo ya data na kumenya na gucokaniriria andu arĩa mena mawathe niguo ikundi iria ciraga na andu arĩa mena mawathe ta imwe cia CBOs CBOs ni community based organization kuri ikundi cia itura-ini to ria ukoragwo na ikundi cia orphans kana ciana itigitwo ni aciari kwi matura makoragwo na ikundi cicokanagiriria andu arĩa mena mawathe igacoka ikandika kindu gitagwo proposal igatwara gwi thirikari thirikari cia county government ni ikoragwo na andu metagwo CDA kana social development assistant andu acio makoragwo o every ward umwe at least na CDA nake ni wira wake kumenyaga uhoro wa andu acio mena mawathe na akoya data yao na hindi ya county government iraheana uteithio andu acio mena mawathe tau ni nyonete county ta ya Murang'a ni ikoragwo nginya na special day ya andu arĩa mena mawathe peke yake arĩa makoragwo monganĩtio na macokanĩrĩria CDAs ni ndaugire ni wega ningĩ kwĩ na rũhonge rũĩkaine mũno rwĩtagwo Association for People with Disabilities na nĩyo tũmĩtaga na rĩtwa ikuhĩ APDK ni wega mũndũ wothe wĩna wathe agathiĩ kwĩ rũhonge rũu nĩ rwa thirikari akĩyandĩkithia na akaheo gakandi ga kuonania nĩ mũmbembe wa rũhonge rũu tondũ korwo nĩguo kangĩmũteithia atĩa ona angĩkorwo ndakũhota gũkinya kũrĩa kwĩna ũteithio no atũme mũndũ ũngĩhota gũthiĩ nako na no ahote gũkinyĩra ũteithio bottom line njuge atĩrĩrĩ Wambui andũ angĩ mena wathe nĩ maikaraga o mũciĩ na makehingĩra nyũmba na makehitha mũndũ araugire na wathe mũciĩ no ndaumĩraga no akoragwo arĩ ũritũ angĩkorwo ndũhotete kũmenyithia thirikari wĩna wathe kana wĩna mũndũ wĩna wathe kũgĩa na ũteithio tondũ thirikari na ũteithio ũrĩa ũkoragwo NGOs inĩ CBOs na ikundi-inĩ mũndũ amenyekaga hĩndĩ ĩrĩa eyumĩria na gũtirĩ thoni ona imwe na gũtirĩ na mahĩtia mothe mũndũ ũkorwo na wathe tondũ mũndũ wothe na wathe nĩ akoragwo na strength ingĩ mũndũ ũtarĩ na wathe atangĩona ona tũgire gũtirĩ mũndũ wendaga gũciarwo ũguo nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga nĩ ũhoro wao ũguo andũ aya he bata mamenye atĩ nĩ hinya ũteithio ũyũ gũkinyĩra rĩrĩa wehingĩra nyũmba kana waikara wĩika he bata wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ mena mawathe thĩiniĩ wa itũra rĩaku nĩguo andũ arĩa mena mawathe wĩmenyithanie gwa cibũ ũrie CDA na nĩ andũ a bata mũno social development assistant akoragwo kũ wĩyandĩkithie kũrĩ we ũrie kana itũra rĩanyu ũngĩũria kana nĩ kũrĩ gĩkuũ kana nĩ rũhonge rwa Association for People with Disability wĩyandĩkithie kuo na CBO kana community based organization ĩthiraga na andũ arĩa marginalized andũ arĩa mena mawathe na andũ arĩa ehinyĩrĩrie na njuge atĩrĩrĩ rĩngĩ Wambui mũndũ ũkorwo na wathe ti kuga tu ndangĩteithĩka nginya nĩ ikundi ingĩ tondũ ũkorwo wĩna wathe na wĩ mũyuthi nĩ wagĩrĩirwo gũteithĩkĩra kwa yuthi na wĩna wathe ũgĩkorwo wĩna wathe na wĩ mũtumia nĩ wagĩrĩirwo gũteithĩkĩra gwa atumia ona wĩna wathe ũgĩkorwo mũndũ wĩna wathe na wĩ professional tondũ gũkua mũndũ wĩna wathe no akorwo nginya professional no aingĩre nginya ikundi cia professionals iria cirecognizaga na ikahe andũ arĩa mena mawathe ũteithio tondũ mũndũ no nginya rĩngĩ agakorwo akĩgwa mĩena ta ĩrĩ ta wĩ mũtumia na wĩna wathe wĩna wathe na wĩ mũyuthi koguo ona rũhonge ũkorwo wĩna wathe na wĩ ngurubu-inĩ ĩyo ya andũ arĩa marginalized nayo no ũteithĩkĩre mĩena ĩyo yerĩ na mũndũ ta ũyũ nĩ twaririe ũhoro wa gũthutũkanio kana rĩngĩ ũrĩa ũkoraga thĩinĩ wa kambuni kana thĩinĩ wa institutions iria twĩnacio mũndũ wĩna wathe ũgakora nĩ arathutũkanio na andũ arĩa angĩ ũguo nĩ twamaheire gĩthomo kĩega gĩa atĩ mũndũ ndagetigĩre nĩ ũndũ watho nĩ ũmũgitĩrĩte kũrĩ andũ ta acio maramũthutũkania thĩiniĩ wa institutions iria twĩnacio Wambui ũngĩthutũkania mũndũ wĩna wathe nĩ wauna gĩcunjĩ kĩa 27 gĩa katiba na gĩcunjĩ kĩa 50 na 6 na mũno kĩa 47 kĩaragia ũhoro wa discrimination na ũngĩdiscriminate mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ wothe mũndũ ũcio no athiĩ constitutional court na arikave kĩndũ gĩtagwo damages na constitutional court nĩheanaga damage ciĩtagwo punitive na no njĩre andũ aitũ arĩa makoragwo magĩikarania na makĩrutania na andũ na wĩra na andũ mena mawathe makamahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ human dignity kana gĩtĩo kĩa o mũndũ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa gatiba na ngiuna gĩcunjĩ kĩu kĩa human dignity na kĩa discrimination na people with a disability wae kũmahe gĩtĩo kĩao no wĩkore wĩ constitutional court na constitutional court kaingĩ ndĩhũranaga damages cia 10,000 kana 20,000 ndanona mũndũ athiĩte constitutional court akarĩhwo mirioni 100,000 nĩ ũndũ tu mũndũ nĩ aunire watho na agĩthutũkania mũndũ kana akĩaria ndeto cihana ta ingĩenda kũmenereria ũrĩa ũngĩ kũringana na ũrĩa katiba ĩgirĩtie ũguo he bata mũkenya wothe
Nwe kuri andu megikoro kiu gya guthutukania andu ari aki. Ni uhoro. Amenye watho no munyite kiundu gitari kiega. Na mundu hau nihogeragia kwendia nginya kiria giothe nakio hathara ikare makurihika. Thank you mundu wakiri. Mundu ngiharoria, should a mentally challenged person be charged in a court of law for criminal activities? Uyo etago Alex kuma mwena wa Kasarani. Aroria kana mundu wina wathe wa hakiri no twarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa criminal. Ba rĩrĩa tũrigaine nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa criminal procedures. Thank you mũno Alex. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Ona ngwĩciria kĩũria kĩu to nĩ gũtiga twatigire. Tũkĩambĩrĩria watho wothe wa kĩndũ gĩtagwo criminal law, penal code, kana watho ũrĩa wohaga mũndũ. Ũkĩambĩrĩria ngwĩciria nĩ part 2 yayo wauma introduction. Yaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo criminal liability. Criminal liability rĩ, nĩ kũũria atĩrĩrĩ, nũ ũngĩthitangwo na watho wa criminal kana ekĩte ihĩtia. Nĩ yũkaga ĩkauga mũndũ ũrĩa wothe ũngĩthitangwo, no nĩ ĩcokaga gĩcunjĩ kĩu ĩkauga andũ arĩa matangĩthitangwo. Wa mbere, mwana wĩna mĩaka 12 gũcoka na thĩ, ona angĩka ihĩtia rĩa criminal, either nĩ oragane kana nĩ eke atĩa, ndangĩthitangwo na oho igoti-inĩ, no atwarirwo kĩndũ twĩtaga correctional facility ta approved school. Nake mwana wĩna mĩaka gatagatĩ ga 12 na mũthenya ũmwe, na mĩaka 14 gũcoka na thĩ, ũcio nake angĩka ihĩtia mahĩtia o mothe, gwĩ kĩndũ gĩtagwo presumption of criminal liability. Mũndũ wĩna mĩaka ĩyo ndauga 12 na mũthenya ũmwe gũthiĩ na igũrũ nginya 14, ũcio nĩguo kũringana watho no wende kũmenya atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩeka nĩ aramenyaga kana ndaramenyaga nĩ criminal kana ti criminal. Angĩkorwo ndaramenyaga ndangĩohwo, no angĩkorwo nĩ onanie nĩ aramenyaga nĩ criminal offense nĩ akuohwo. Ũguo hau no nginya hekwo ũthuthuria nĩguo honeke mũndũ ũyũ ũgĩ wake ũkinyĩte ha. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩtangĩtangwo nĩ criminal offense nĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo insanity. Insanity nĩ mũndũ wĩna wathe wa meciria. Na mũndũ wĩna wathe wa meciria no akorwo nĩ tũkiuga na gĩkũyũ kũgũrũka, no akorwo nĩ depression, no akorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo temporary insanity. Kwĩ mũndũ ikaraga rĩmwe nĩ mwega na rĩngĩ nĩ ahiũkĩrwo nĩ meciria makahĩtana, ĩrĩa ĩtagwo temporary insanity. No rĩrĩ, mũndũ wĩna wathe wa meciria angĩka kĩndũ gĩtagwo criminal offense kahinda karĩa twĩtaga lucid moment. Lucid moment nĩ kuga angĩkorwo thĩna waku wa meciria ũkaga, ũgaikara, ũgathira, ũgacoka ũgacoka rĩngĩ, kahinda kau meciria maku me mega ũngĩka criminal offense nĩ ũgũthitangwo. No ĩkorwo weka hĩndĩ ĩrĩa hakiri ciaku itarĩ njega, kana hingo ciothe tondũ tũĩ kũrĩ andũ matũraga meciria mao matarĩ mega, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ twĩtaga criminal liability na ndangĩthitangwo igoti-inĩ, no athitangwo igoti rĩmũrekie na watho wa kuga atĩ cannot stand trial. Arwo nĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akuga mũndũ ũyũ ndangĩrũgamĩrĩra kũhota gwĩtetera kana ndagĩrĩirwo nĩ gũcirio. Thengio mũno wakiri, nguona twambe tũikĩrie. Thengio mũno mwĩroreri-inĩ thĩiniĩ wa tabarĩra ya cira na kĩhoto mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩcokia ciũria ciaku iria ũkoretwo ũgĩtũtũmĩra. Namba itũ nĩ 2233 ũguo no ũthiĩ na mbere gũtũtũmĩra ciũria ciaku. Reke twambe tũkunde maĩ, no ndũgacenjie mĩtambo, nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.